Maratathi 10 ma riendekithia ria mucirithania munene David Maraga kuri mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta muthenya wa ira nimo macungiriirie ndereti hiyo ikonainie kana president ni abatie guthikiriria riendekithia riri ria Maraga na abunje mbunge kana agirire ni kuriteaniria na areke mbunge ithie na mbere na gutungata. Harĩ macokio, spika wa mbunge ya bururi Justin Muturi ni atongoririe kamiti ya kunyabara mihango ya mbunge PSC gukirira riendekithia riri ria Maraga kuria maniriire mubango wa guthii igoti-ini kuregana na riendekithia riri makiuga ni mugaru na watho. Ikinya ririo na kuri guo wakiri Edward Muriu ugite ritiri na muthingio wothe kuona itua ria muthia riri na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. The commission regrets that the Chief Justice appears to be willing, even eager, to plunge the country into a constitutional crisis without exercising wisdom and circumspection that is expected of the high office that he holds. Chief Justice niera president amwira atiriri andu aya twathurirwo ri ni maremwo ni wira na koguo ri kuringana na watho atu naguo ri we ni we wina mucarisha wa kuhota kuga ati mbunge jo no ibunjwo umuthi kana ibunjwo rucio hau tumatonyitana na njira njega na ndako ndagweta ndaiga atiriri watho ndugite kana ikubunjwo umuthi kana ikubunjwo rucio no hatire miaramano engi tiga kubunja mbunge. Harĩ irũa kũrĩ mutongoria wa bururi Maraga ugĩte nĩ wĩra wake kũringana na gĩcunjĩ kĩa 261 gĩa gatiba ya bururi gũtara president abunje mbunge kuona nĩ iremetwo kũhĩtũkia watho wa maiganania kwa ihinda rĩa mĩaka 10 ĩrĩa gatiba ĩkoretwo kuo, ũndũ ũrĩa ũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mbunge rĩrĩa angĩmanĩrĩire kũrĩnyita mbaru. He can't actually dissolve parliament, and once he dissolves parliament, you are home. Personally, I'm not scared, and I'm willing to go home, and I'm willing to be elected or be thrown out, because it's not about me. One thing I am very sure about is that even if I'm not elected, somebody from Suba North will be elected. The issue is about standing on principle, and I stand on the principle of gender equality. This parliament has worked extra hard, Mr. Speaker, to achieve this. And the many legislators who are shouting outside there, particularly our female colleagues, they should stop pretending, Mr. Speaker. We've been in this parliament, and the time of voting when it was here, they were away in New York to gain allowances, Mr. Speaker, as opposed to advancing this. It is really shameful, Mr. Speaker, for those of you, if you push me, I'll mention your names. Because the 2/3 was not achieved because of their selfish interests. It is important that the judiciary also pays attention to this third arm of government, and they need to treat us with the respect that we deserve. Kuringana na watho, president ndarĩ na wĩki ũngĩ o tiga gũtĩa rĩendekithia rĩrĩ rĩa mũcirithania mũnene, ona gũtuĩka ithenya rĩa watho nĩ rĩhete president Kenyatta wĩyathi wa kwamũra ihinda rĩrĩa angĩbunja mbunge. Ũndũ ũyũ ambunge amwe makiuga waya kũhũthĩrwo ũru na gũthararia wĩyathi wa mbunge ta rũhonge kĩũmbe rwa thirikari. Ũyũ nĩ aheo hinya ataraĩ naguo ũkoguo rĩ no njuge ati aheo hinya ataraĩ naguo na kuo no ahũthĩre hinya ũcio kũringana ũrĩa kwe kana kũringana ũrĩa ekuona wega kwagĩrĩire kũringana ũrĩa bũrũri ũhana. It's an opportunity we have when we do a comprehensive review of the constitution to say, do we want mixed member so we can have the zebra situation, or do we want to then say Kenyans can now afford a bigger parliament with another 80 extra ladies being voted here? Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.